Akiaraniria na andĩki a mohoro kiroko kia umuthi, President Uhuru Kenyatta nĩacokeirie Akenya ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na thirikari mbaara-inĩ ya kũng'ethanĩra na mũrimũ wa COVID-19, kuona ona gũtuĩka tũtiũtoretie tũtirĩ handũ horu. Niĩ wa mbere nĩ kwamba gũcokeria Ngai ngatho na gũcokeria andũ a Kenya ngatho, na mũno makĩria gũcokeria arĩa mahusikanĩte na maũndũ maya ngatho, atĩ ta mabũrũri mangĩ na mabũrũri manene gũkĩra Kenya, andũ arĩa matete ithuĩ tũtitete. Mĩario ya President ĩrekirwo kĩrore nĩ mũigana wa arwaru wa COVID-19 na ica ikuhĩ kũrĩa bũrũri ũkoretwo ũkĩandĩkithia arwaru matarĩ aingĩ o mũthenya ũkĩringithania na mĩeri ĩigana ũna mĩhetũku rĩrĩa mũrimũ ũrarĩ gacũmbĩrĩ. Naguo umuthi bũrũri nĩ wandĩkithĩtie arwaru erũ 65 arĩa manyitĩkanĩte thutha wa ithimi 2,681 iria itabanĩtio thĩinĩ wa kaunti 8 bũrũri-inĩ. Na andũ 77 arĩa amwe arĩa mararigitagĩrwo mĩciĩ-inĩ na thibitarĩ-inĩ ngũrani nĩ mahonete, 60 makĩhonera mĩciĩ na 17 makĩhonera thibitarĩ-inĩ. Nĩ ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 mahĩtũku, andũ 3 nĩ makuĩte gũkũ Akenya makĩũrio gũthiĩ na mbere gwĩkĩra mbaara ya kũhukia mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ.